ndakugeithia mwirori wa Steve K Sanchez ndagucokeria ngatho wi hari uri o hari uratwirorera turi mwirori wa tata wa Ngogoyo na Steve tumucokeria ngatho nyingi umuthi twina Bishop Muthekeri Ngai Gacebi niguo tutuike a kumenya maundu maingi na tumenye bururi uyu witu ri tuthiite kuna ithwe kiene ithwe kiume ikaria bururi uyu ni ithwe turite nginyo-ini kana kurathi atia na uikare hau uthikiririe ginya tutuike a kurikia cwino twi hamwe na weko ngugirwa akurathime muno. Bishop hai ndi mwega ni ndi mwega muno ondu mwe na thikiriria niguo ndamageithia muno ritwa riakwa njitagwo Archbishop Johana Gacheni na andu ni manjuyo na mbere uini-ini oraini wa kuina ta Joshua Kirugama Kihita ni na nyumba kwa twitungatagira Ngai arungiruka iga kiriro kingi gia Israeli kia matuku 30 andu amwathani mahana tawari okumurika na digiri cia tene cia kuwa nene hosana hosana igiro ni ciana na mithako ingietagwo kapawe muthuri wakwa Gwaijage mutumia wenjaga murume kiongo akiura agithi kungi akiraririra kuo awagithiaga aikora kuu nakuo muthuri wako athambagio mwiri na akarare munyite ta mwana aikiona kaba acokete kwa murume acokire akiwa kapawe Gwaijage muthuri wakwa ni urutani wakiri munene ondu wa kuruta mundu akindirie gwake agatiga kuona ta gwikuru kuu kungi utoi nikuo kuru muno igikiruta atumia na ikiruta ona andu aya giothe uhoro wa mathina ugatiga kuona ati tari gwaku kwina mathina maingi gwikungi kwi mathina atiga kuona tari we murwaru muno kuri angi arwaru muno makomete thibitari kuri angi nao mombukitio na ndege magathondekwo mabururi mangi riu kaba wionage ona kaba we mwene kwionaga we niwe wagirire okay thini ni wa gukorwo ati njuikaine na uguo njokete ngakorwo njuikaine na uhoro wa utungata ndungatagira guku Githuraikia 45 na utungata uria ndungataga ni utungata wa magegania ni tondu ni andu mokaga mena mabataro kuri andu mokaga mari na maundu makinduire mogai mau magayagwo kinduire-ini mometagwo heritage ni kuri maundu mangi namo makoragwo magikora mundu adamenyaga namo maimanite nako na ndaririe muno ngirutanaga kundu kuingi ngiugaga maya makuma kuri aciari nao maimite kuri aguka na cucu maundu macio tugathoma Biblia tukona makinyagirio ruciaro rariho maundu macio ni mokagwo gutatuirwo guku ni gukaga kurehwo maundu mangi maria ma mici ni kuri muthuri na mutumia magiturania matekumenya giki niki gitumaga tunyarire kio mutumia hota gukorwo na spirit cia kwao oraga maingi ti kwenda gwake ni hata uikaranga akaigwa gwi kindu kiraria na mutwe wake kiramuonia o guthi kwao kwi maroho mamwitaga na andu aingi maigaga mutumia ucio ni muru mutumia ucio ti muru tondu ageretie gucoka keri ria gatatu ria kana ria gatano akageria gucoka na no marahitania na rege ti kuhitania ni miaririe-ini kana mikire-ini ya maundu riu ndu cio kuu nakuo kwi maroho macio ni tundiana namo kumenya giki na giki niki kirehete kiria kingi uru kuma hau ituri na horo wa ciana nacio ni ciana gwathikira aciari ao tukienda kumenya gitumi niki nitwanenda kumenya gitumi kingi kinene kia uhoro wa mundu aria nyina na mundu na mwari wa nyina na mundu kiria gitumaga andu acio maikare na ni thakame imwe mahutatanire ni kuri kindu gikagwo andu acio makagia na undu ucio wa gucokanira ni kuri maundu mangi makoragwo mari na aciari kugekaga ciana nacio ciana riria igathie mawira kunene kiugo kiria kia rurimi rura rwa muciari nikirutaga wira no kona mwana ucio ndatherema mwana ucio ndarakura ni undu ucio kwi maundu maingi
twekaga ma magongona kwĩ maũndũ mangĩ twekaga mahoro wa gũtungata kwĩ maũndũ mangĩ twekaga ma ũhoro wa tumetaga rĩngĩ counseling and prayers nĩ twekaga counseling andũ na njĩra cia mũthemba ũcio na maũndũ makoka magĩrĩte ngoragwo Gĩthũrai 45 na Gĩthũrai 45 nĩ thoko-inĩ kanitha ũyũ wĩ thoko-inĩ na kanitha ũyũ nĩ wendetwo tondũ njũkaga rũcinĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ matarona time mekuona time ya kuma thaa 10 thaa 11 thaa 1 thinacara hau ũguo na no tũthiaga na mbere na maũndũ macio kumagia hau nĩ kũrĩ ũhoro wa kũhoya Ngai kwĩ mũndũ ũngĩ wendaga mahoya kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkaga akĩenda ũteithio wa maũndũ mana nĩkĩo njugire harĩa counseling and prayers mahoya kũrĩ mahoya na nĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũtete mwĩhoko onio mwĩhoko ũngĩonekera huduma ikoragwo Thursday and Tuesday and Thursday ũguo nĩ kuga nĩ wa kerĩ na wa kana ũguo nĩguo tũkoragwo twĩna huduma na nĩ tũkoragwo nene ũndũ ũngĩ nĩ tũkuaga tukaruta twĩ hamwe na mũtumia wakwa nĩ bishop nĩ mũkinyĩrie na agakorwo akinyanĩirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwenda akorwo mũnabii rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ arĩ maũndũ marĩa monekaga mothe gĩcicio kĩa roho nĩ akoragwo enakĩo rĩu naniĩ ngakĩgorwo ũhoro-inĩ wa maandĩko na ngagĩkorwo ũhoro wa igongona Ngai witũ aheo gocicio na Ngai amũrathime inyuothe tũtonye ũhoro ũrĩa twĩnaguo wa bũrũri na eneguo rĩu nĩ rũcio ndĩrenda gũka njuge rĩrĩa tũtũraga thĩ tũtanoka bũrũri ũrĩa tũrĩ tũratonya onarua bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo wĩ thĩ ĩrĩa tũtũraga na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ andũ maigaga atĩ twĩ thĩ ya kĩroho na thĩ ĩyo ya kĩroho andũ maragia ũhoro wayo thĩ ĩyo ndĩtũgũgaga ta mũrĩu no thĩ ĩno ĩngĩ ya binadamu nĩ tũgũgaga na ĩgaikara ĩna thĩna wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio agatũra atenyitĩrĩire ũndũ ona ũmwe atua kuga egwĩka ũũ akaremwo atua kuga egwĩka ũũ akaremwo tondũ thĩ nĩ ĩratũgũga na thĩ ĩtũgũgĩte rĩtwa nona gĩthingithia rĩrĩa kĩagĩa kũndũ nĩ kĩmomoraga mĩako nĩ kĩmomoraga nyũmba ciakĩtwo matukũ maingĩ mũno gĩthingithia ona ũguo gĩthingithia gĩũkaga nĩguo thĩ ĩtũgũgaga kaigua kila kitu no we ndũngĩona tondũ thĩ ĩrĩa ũrĩ nĩ thĩ ĩngĩ no arĩa me thĩ ya kĩroho nĩ makũranaga mahinda marĩa tũkoragwo twĩna bũrũri ũikaragwo nĩ andũ no nĩ ũrĩ mabu yao ya kuonania Kenya ũrĩa ĩhana na Kenya andũ arĩa mekuo population ĩigana atĩa na population ĩyo ĩ Kenya nĩ tuonagia ithabu rĩa mũikari ũrĩa twagĩrĩire gũikara twĩ mũnyaka ũmwe tũnyitaga bũrũri ũyũ witũ tondũ bũrũri ũyũ witũ tũtirĩ irio tũheagwo ona okorwo andũ aingĩ nĩ mũno nĩ arĩmi ona marĩma tũmĩgũnda tũnini andũ acio nĩ meyonagĩra gĩa kũrĩa kwĩ hĩndĩ gũkũ 1984 kwĩ hĩndĩ twarĩ na thĩna mũnene mũno ona okorwo na kũrĩa mbere kwarĩ ũhoro wa ng'aragu ya mĩanga yarĩagwo mĩanga ĩgathĩo mũtu mĩanga yetagwo nĩ Agĩkũyũ kana aciari aitũ arĩa marĩ mbere mamĩtaga ng'aragu ya mwanga no rĩu ithuĩ nĩ tũkĩte ng'aragu ĩmwe twamĩonire na maitho ng'aragu ya 1984 kwarĩagwo gathirikari nĩ mũtu iho wa yerũ warehagwo umĩte America ona okorwo tweragwo nĩ wa mbarathi andũ nĩ mageragia kũrĩa tondũ rĩu ũrĩa ũrario tũrĩkarĩ no ũkorwo wena mũtu kana rĩngĩ ena kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ no kũngĩgĩa thĩna ta ũrĩa COVID yokĩte tũkĩhumbĩra ithuothe maniũrũ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kũrwara COVID nĩ ngerekano ndĩreka nayo ng'aragu ĩrĩa yarĩ bũrũri ũyũ yarĩ ng'aragu nene mũno ya gathirikari na mũtu ũcio Ngai agacoka akaucamithia wega ũgĩcambio na gũkũ atĩ mũtu ũcio nĩ wa mbarathi ũkĩte nĩgetha tũtikae gũciarana nĩguo kwaragio
ni andu maragia uturika tugiteithio ni muthamaki ucio wari kuo wetagwo Moi, President Moi. Riu ni etithagia indo icio igoka na ari hindi yo ya Moi gukira hindi ino turi, tondu hindi ino turi andu ni ahutu na andu ni mena thina na andu ni marateta ni bururi wao ni undu wa kunyamarika na bururi uyu ugaikara webanite, yani ugaikara wi kindu gitari kiene bururi uyu na aria nao marawikara maikarite makinegenaga na kung'ung'ua yani kunungunira thiinie ati o mundu wothe araiga president, o mundu wothe araiga Kenya, o mundu wothe ni ndonete Bush uria president wa America Trump igwetagwo turonete akiaria akaiga we Kalonzo na mundu ugwitwo Matiang'i na we mundu ugwitwo uyu wa Nyiri agutwo Rigathi maga kunyitana bururi wa Kenya bado uikara ugithingithikaga na ng'aragu eingihe na thina uingihe. Wa mbere twina ng'aragu ya irio, twina ng'aragu ya bia, twina ng'aragu ya muikarire wa kibururi, yani gikeno kia andu gigacenjio ni situation uri hana riera uri rihana andu magaika mathitite ithithi ciao. He andu angi mariko maiga atiriri mundu rumeri no ahota guikara athitite githithi ta mundu wanja ukurumu na turaria uhoro ucio ona inyu. Riu ihinda riri turaria uhoro wa thi ni ratuguga na thi gituguga ri ni kugwira andu amwe na ni kugwira andu kana muthamaki agwirwo ni utugugu uyu wa thi tondu muthamaki wa twi nake ndaenda kwirwo na mugene mutare tondu aregete kwirwo tondu wakuona hau ari hati undu ungikika. No ni kuri bururi utari wahana ta Kenya. Hindi ria Kenya yakinyire horo wa guthomo budget nuonire ithuothe bururi mugima andu othe makiumira na makiwa matikora kuruta wira nigetha marurungane monie president uria wikuo William Ruto ati ni tureganite na uhoro wa budget iyo. Uhoro ucio wa kuregana ri watumire bururi uthingithe wodenda kuga thege thingitha na bururi wa Kenya ugithingitha na thi othe igicuthiriria na maitho meri yone uria Kenya ikurikia. No muthamaki akiuga ni agakuhitukia undu ucio ona agite kuhitukia ri bado no atuhinyiririe Kenya no irathingitha kiria reka ni arona ona juice arathire aiga ni ndekerwo mahitia makwa no ria hitiirie kuna muthamaki wa huthirie ciugo ta icio wetagwo Moi na Moi kiugo kiria huthirire oigire ndekerai o mundu wothe uri uraigwa ni ndimuhitiirie ni ndimuoete andikere. Moi na ni muthamaki uria wari hatari sana gwathana na gatiba imwe na gwathana gutari maundu mangi kana mundu ungiuga aiga rucio utwarwo butitu ugatwarwo no korago rucio rungi angeigire ona ni kwari athamaki kwari na abunge aingi muno makwire hindi ya Moi. Umuthi uyu ri Kenya ria twina ndaiga atiriri ni gutuguga iratuguga Isaia igera tuke tuone atiriri iyo ya Moi ri niki giatumaga andu makuoguo kana andu matwike ni marakwa hovyo na ni angi ni abunge oko ni JM akwire hindi ya Kenyatta agitwarwo na guku mutito-ini oko ni akungwa Karumba oko ni aria okoro riu ningi ni hindi ya Moi gukagia nonge wai na haruguru uria wahanite taitiririo acid uko ni thengio ikundeithia hau. Dr. Uko andu acagu arikia kuragwo athire agiteo mutito na mutito ucio ateirwo
nĩ kwagĩire thĩna mũnene mũno tondũ nĩ kwagĩrirwo Scotland andũ a gũthutũkania a kũrora ũhoro wa gĩkuũ kĩu na rĩrĩa magĩire nĩguo kwagĩire thĩna mũnene bũrũri ũgĩthingitha tondũ mũndũ ũcio arĩ mũndũ mũnene na mũndũ mwega na mũmbunge mwega na minista mwega nĩ gũkĩte angĩ aingĩ makagĩa na ũndũ ũcio wa kũragwo ũguo hovyo hovyo nĩkĩo kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ thĩ nĩ ĩrathingitha thĩ ĩratũgũga o ta mũrĩu na ĩgathũngũthio ũũ no ũtakagege ihĩtia rĩayo nĩ rĩkonwo ta riumĩ ta rĩtitũhĩirwo mũno kũgũa nĩ kagũa na rĩcoke gwĩtira thĩ nĩ ĩrathingitha o ta mũrĩu bũrũri ũyũ ũrathingitha gũthingitha ndũrĩ ũretĩkĩra kũrũgama na bũrũri ũyũ ndũrĩ ũretĩkĩra ona hanini andũ magĩciagia ta kũragĩra nĩguo kũrathiĩ gũgĩthũka mũno nĩ wega ũgitĩrwo nginya mũraiya kũgitĩrwo nginya ambunge tondũ macagũrĩtwo nĩ andũ a kwao nĩ ũndũ wa kwenda rĩu rĩ twere kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩgĩtũgũga ĩraiga atĩrĩrĩ menyerera ndũkae nawe kũgwĩrwo nĩyo ĩgĩtũgũga Kenya ĩna ũru mũingĩ mũno na ũru ũrĩa ũnyitĩte Kenya nĩ wa raiya ĩrĩa yothe tũrĩte Kenya tondũ ndĩrĩ rona bado mũndũ wa kũmarĩrĩria mũndũ mũthamaki wa kũmathamakĩra na ũrĩa meragĩrwo hĩndĩ ya campaign nĩ meragĩrwo nĩ tutamfanyia hivi mama mboga boda boda na kĩrĩa kĩngĩ no warora nĩ hĩndĩ gũthũkaga mũno rĩu nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩ ĩgĩtũgũga rĩ nĩ kũnina na ĩthũkie haya na andũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magumĩirwo nĩ maũndũ macio rĩ president we mwene akoragwo agĩthamaka arĩ ona guoya hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ ona guoya tondũ we ndarĩ hĩndĩ angĩthamaka akenete tondũ andũ mena inegene nona rĩu rĩ andũ a bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kũhutana gũthĩna marĩ makinyĩte hĩndĩ ya gũthiĩ makĩhanaga ta andũ marahambatĩria mũthenya na tarĩ ũtukũ na nĩ mũthenya barigici thĩinĩ wa maandĩko rĩ Samueli njokie ciũria icio Samueli 2 na mwari wa 10 ũraiga atĩrĩrĩ arĩa matetanagia na Jehova nĩ gũthuthwo magathuthagwo akamarurumĩra marurumi arĩ o igũrũ o makĩonaga na mũndũ wake ũrĩa atuĩte mũthamaki amũhe hinya atũgĩrie rũhĩa rwa mũndũ wake ũrĩa aitĩrĩirie maguta mũthamaki ekũrĩkia gũthurwo nĩ kĩũria gĩaku ndathurũkagwo nĩ andũ na mũthamaki akũrĩkia gũthurwo nĩ kũrĩa mũthurire no he hinya ũngĩ acokaga kũheo powers kona nĩ aheo ũhoro wa gũtuĩka nĩwe mũnene wa thigari ciothe bũndũ kĩnyitagwo ũguo Kenya kĩrauni kĩu ũkona rĩu nĩwe wĩtagwo commander in chief ũkona ningĩ nĩ aheo ũhoro wa gatiba athane nayo hatarĩ kuma nja no mũthamaki tũgakorwo nake no agathiĩ ariganĩirwo nĩguo ndathoma maandĩko we rũhĩa rwake nĩ rwambararie nona mũthamaki nĩ mũhe hinya wake twathoma thĩinĩ wa Samueli na ũhoro ũcio rĩ ũgĩaga hinya nĩ tondũ rĩrĩ wawe gũkorwo na maguta ma andũ kwĩ maguta ma bũrũri na rĩgatiba na kũnengerwo rũhiũ mũndũ ũcio nĩ aneneha
no nĩ kũrĩ maguta ma andũ, thauti ya andũ ũrĩroiga ĩyo no ĩgũtũrie makĩria gũkĩra indo icio ingĩ. Ũngiuga Kenya gwathana na bunduki kana uge Kenya gwathana na indo cia mbara, Kenya nĩ kũgwĩthirwo. Ũngĩathana na kĩndũ gĩtagwo uge wa mwananchi basi nĩ kuoneka Ngai akĩka ũndũ, tondũ mũthamaki ũcio arĩiguage na maguta ngoro, arĩiguage na meciria mega koma. No bũrũri wake ũngĩkorwo nĩ ũragaga na bũrũri wake wĩna thĩna, ti mũhe hinya ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Samueli, atĩ ti mũhe hinya na rũhĩa rwake rĩ nĩ rũinamu rũtikarĩte ruoyetwo. Aca haya kwĩ hĩa cia maguta cianathi gũitĩrĩria mũndũ ikainama, nĩwanyita? Kũrĩ ũthamaki wanathiĩ kũrũgamio ũkagwa. Wanjũria ũhoro wa harĩa kaburi karĩa, gwĩ kĩũndũ kĩa Ngai gĩokire. Mũthamaki wetagwo Kenyatta agĩthikwo handũ hagĩrĩire hakuhĩ na parliament, bunge, nĩwona? Na korwo nĩ ũhotire ta ũrĩa kũrĩa Rũraya Vatican gwĩkagwo kana kũrĩa kũngĩ anene a ndini rĩ, andũ acio mathikagwo o kũu, nĩwanyita? Mũthamaki no aigwo ona safe mũno atũre onagwo, but mũthamaki ũrĩa wa mbere gũtũra onagwo na nginya rĩ tũraria rĩ nĩ Kenyatta, tondũ athiaga agekwo ũrĩa hekagwo akambata andũ makamwona agacoka, wanyita? No aya angĩ othe nĩ gũthikwo, wanyita? Rĩu gĩkĩkwo atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa arĩ na wathani warĩ wa kĩndũ gĩtagwo gĩcunjĩ kĩrĩa ta kĩa ng'ombe. Nĩwona harĩ ihinda rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa ngomi iria ikomete. Ngomi nĩ kĩndũ gĩkomete na nĩ ciaragia, na ngomi icio rĩ nĩ ciũkaga thĩinĩ wa ngomi rĩ. Rĩu ũngiuga hwaĩ-inĩ wa komari kana ũrĩa ũngĩ aige nĩ akomari, nĩ gũkoma akoma ana mũndũ werigwo koma, na cio ngomi icio rĩ ciakomire rĩ nĩ gũtuĩka nĩ tene na tene gũkoma. So nĩ kũrĩ roho wa mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Samueli hĩndĩ ĩrĩa akuire rĩ na nĩwe waitĩrĩirie Saũlũ maguta rĩ, Saũlũ rĩrĩa atigirwo nĩgetha ende gũkorwo agĩthiĩ na mbere o ũhotani-inĩ wa mbara ciothe rĩ, he hĩndĩ aregirwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ akinyire gũkorwo we mwene nĩ akararia Ngai na nĩ aima nja ya Ngai. Rĩu Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ akorwo nĩ Afilisti na marenda kũmũhũra, na akĩona ũhoti ndarĩ na ũngĩ tondũ nĩ atigĩte Ngai na akarekererio, agĩkire ũguo agĩcaria njĩra, na nĩho rĩu tuma agĩcaria njĩra ya ũrĩa angĩgĩa na kũhotana nĩgetha ahote kũhota mũndũ ũgwĩtwo Afilisti. Mweri wa mũgwanja Samueli wa mbere 28, na tũrenda tũgĩthoma haha, tũrenda tuone kana ngomi nĩ ciaragia, tũrenda kuona kana andũ a membĩrĩra nĩo metagwo ngomi nĩ ikomete, you see? No maroho mao matirĩ hau, no mathire kũmathĩnia. Ngomi iria spirit iria irangagĩra mbĩrĩra rĩ nĩcio ciũkaga, you see? Tondũ gũtirĩ o ũndũ ũtarĩ arĩa marangagĩra. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere 28 verse 7, Saũlũ agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, njarĩriai mũndũ wa nja wĩna roho ũragũraga, njarĩriai mũndũ wa nja wĩna roho ũragũraga, thiĩ harĩ we ngatuĩrie ũhoro. You see?
hindi ria Saulu atumire ndungata ciake aciri gacarie mundu wanja uria wina roho uraguraga. You see, nigetha aragurirwo kana ni agutura kana ni eguhotana kana ndekuhurwo ni ita riu kana eguikara atia. Na hindi ria mathire mundu wa Joshua meri atiriri, mundu ucio wa Ngai ri githe ndiramenya ta ndimui. Nake Saulu agikiuga atiriri, onoko ni unjuiri reke gia na undu ucio wa kunjira kana ni nguona Samueli riu ni akuite atono waitirie Saulu magutari. Riu haha arenda kumenya kana Samueli no okia muteithie. Niki kiratuma tuge uguo tondu Saulu hinya wake no hoti wake ni ciagite kwi Ngai. Agikiona wega kaba agithie akaragurie uhoro ucio kwi mundu wanja. Nake mundu wanja ucio ni okire agikiuria Saulu atiriri, ukwenda atia? Nake agikiuga nie gwenda njeterwo Samueli. Nake Samueli riria atwikire ni agwitwo ri, mundu wa Joshua ni arutire wira munene muno tondu athire akimwira Samueli ni uretwo ni mundu witwo Saulu. Mundu Samueli na niwe ni gukua kwite obereri akiukira riri arenda gukari mundu wanja akiura akiuga ehe eo ni Ngai iroka ndora. Unyite kira kiratuma twari uguo ni tukiaria iguru ria haha ni twaria uhoro wa Kaburi ya Kenyatta. Ino ni Orengo. Riu ni rucio ngomiri ni ciukagira kiu nikio kiugo kana niguo undu ria tugucaragia. Riu hakioneka atiriri haya verse 11 nigetha riu tugire uhoro wa mbirira ya Kenyatta gitumi ya ukoro ihawiri na ni ciguaga ngomi ni ciguaga gitumi gia gukorwo atari ikuria icaweri ri akorwe hau ri acabei aria mwarorire undu ucio ri kwari na gitumi kia Ngai nigetha uyu hane ta bado tari o muthamaki ona kwite spirit ciake ikomeshage ni huranaga no thamaki uria woka wathi against yake. Uthamaki umwe ni wa Moi. Okay, ayire atiriri nie ngufuata nyayo cia president na kila mundu wothe bururi-ini wa Kenya tiga riu jensi ino ikuo na tiga andu aria ithuĩ twari kuo igira atiriri ngufuata nyayo cia president Jomo Kenyatta na inyuĩ mufuate nyayo ciakwa. Agikorwo na njuguma anyitaga uguo na kĩoria ari na gicuthi spirit iria ri ni ciakoraga uyu nona ginya uyu ni athia Kaburi-ini o mweri wenana uria nigetha batio amwone na kugie undu wa kumuririkana no anyita riu ri hindi iria guokia gatuka muthemba ucio ri bururi-ini waririkanaga Kenyatta ni kwari nyamu cio cietagwo thiku cietagwo Kenyatta Day. Nukuririkana we nukorereire Kenyatta Day. Kenyatta Day ni muthenya wahetwo gitio muno na Moi ni auhete gitio. President aria mokire thutha ri niho yehereirio nona wathi agetwo Shujaa Day Mashujaa uguo gitumi ya gwitwo Mashujaa ri ni tondu riu aria mari thiritu hamwe nake ri mahuranire akenjugi atiriri turacaria Saulu ri niga twerehe Saulu ri twarie kiria gikia bururi ri haya
verse 11 agikimuria atiriri nake mundu wanja ucio agikira Saũlũ atiri ni Ngai guona nona mutumia ucio waiga mundu mugocio ni Ngai guona ikiuma nathi agikimuria atiri ihana atia akiuga atiriri ni mundu mukuru urambata ehumbite guo ndaya Saũlũ akimenya ati ni Samueli agikimwira agiturumithia uthio thi akimwira akimwinyihiria Samueli akimwira noigwa riu Samueli akira Saũlũ noigwa ni mundu muku unyitani ni Samueli uraria ni muku haya Samueli agikira Saũlũ atiri niki gigutuma unyarire ukindehithiria guku Saũlũ agicokia atiriri ndimunyarire ku muno ni undu wa Afilisti marehanite mahure mbara nie na nie na Ngai nia jehereire ate Ngai jehereire akaga kunjokerio horo ona hanini ni undu wa nabii githikiririe niki riu nituoka ino yuma ngerekano ya ati ngomi ni ciaragia Kenyatta ri ni akinyite hindi ya kugia ruo nona na bururi uyu shosho wanyu agira karaka guka wanyu agira kara na mugunda uria muracirira hau commission ciaragia it's true andu acio matura mathiaga cira-ini unless makona mundu tanie ukumera kiria giothe kikulacho kiguoni mwako kiria kiramuria kiguoni yanyu tondu mwene mugunda ri ni akomete ha na inyuere murahura na githuri na mugicaragia uria mukwigaira kindu giake wona riu andu acio magakirana ndituthie ikuri andu aria macirithanagia andu acio macirithanagia matiui nona kiria kiagirire ni gukora atiri mukiheshimu mundu uria ngomi iria komete nyene mugunda uriku ucio nigetha ngomi iyo mucokerie na gicokia atia ingicokia atiriri gatagati-ini kanyu ri mukwambia kugia iroto different uyu ambie kurota atiriri ni njugunora ndironire agiaturirwo ni njoroge uracokire namba igiri andu acio mwone kioneki no riu batirona tondu marenda guthi kuri andu acirithania athi nwanyita twarehe mugunda niki twarehe mugunda tondu we ni uwi na ni muonaga macira macio magicirwo makonanite na mugunda wina mbirira ya mwene mugunda matithiraga na maimaga ringi na ikuo maimaga ringi kuhituke maundu macio mothe andu acio mehere mugunda ucio ukagaywo acio othe meherete ni ciana ciao that's true ngomi ni igiragiriria togo ngomi ile ya Kenyatta ngomi ino ya Kenyatta haha parliament na mutwe wake ukaface wona waroriyo na kuria nigetha urore uguo urore parliament wona isiriro riri nirietigagira hindi tondu kwari andu aria ene bururi aria maruire bururi nio mari ma MP na ma minister tu hamwe haya thini no wao ri ona George ari Attorney General agikiuga atiriri badai tutiagire kugia na cira twagiriire kunengera mundu uyu thiku naite aikarire giti uyu Moi ona aikarire thiku naite mieri 3 aikarira ri ni tugucoka tugie na undu wa githurano riu ri agiko undu ucio wothe ni tondu riri ni maretigira
ngomi ciake cioyo ri tikarahuke ihure bururi na ni gwagikinyire toria Saũlũ athire gutwirio horo kana ni ekuhotana akiurio atiriri ni mundu ucio ugwitwo Samueli ambata uguo nona ngomi ni ciaragia o ambe tuiguanire ngomi ni ciaragia igikiuria Samueli Saũlũ atiriri udehete guku niki kwi mundu wa njoyo muraguri akimwae ngurehete tondu ni Ngai wakwa ri Ngai ni andiganirie na ndaenda kunumbuya tika nona mundu agithi guthitaka Ngai he mundu mugo ate Ngai ni andiganirie sorry Saũlũ agithi akimwira Ngai ni andiganirie akiuria urenda atia ndenda Afilisti matigae kuhura na matigae kunina aikirwa atiriri thie ucoke wikaiguane na Ngai nina ni njoke ngakome kuria ngome ndigikuhe command na ndigikuhe rutha tondu nie roho wakwa ri nduri muoyo roho wakwa nduri muoyo iyo turi andu ametagwo andu aria akuo riu ni Samueli uracokeria Saũlũ ati thie oko Ngai waku ni aremetwo ri ni mureme ni tona Ngai ri wethie riu ngwira yakwa atiriri dia utidira Samueli na Saũlũ Kenyatta ri gitumi ya uthi kwa hau he gitumi na bari ya Kenyatta mana iga meherie mwiri ucio matware Icaweri gatundu ukona ni kuregagwo nona ni marega burudi naguo ni uregaga tondu hero boto inaga atiriri magai makigayo maguku thiri ndega iria mwathani agituika igai riakwa igai ritu ria burudi wa Kenya ria thamaki ri na uhoro wa utongoria ri na uhoro wa riri wa burudi wa Kenya ri ni Kenyatta ucio niwe founder na niwe maitho mothe na thamaki aria meho moka marorete ucio riu nake Ngai agikire wega gituma ugi uyu ri uhithwo imenyi na andu aria angi nigetha uguuririo tukenge tondu burudi uyu ri ugathamakwo ni ciana matuko ma thutha na mundu anja ciana ni undu ciana etheso tugikinyire tondu kirora ciana tha ici ire sina ugwe munene muno na ni reke wone hau no aiga na itukwaria ciana ri undu uyu Jesu niguo aigire atiriri ni uhithitwo njuhiga no kahithwo imenyi tathikiria uigwe Isaia 2:3 na muhari wa 4 ciana nicio ngatua anene ino igwa Isaia 3 na muhari wa 4 ciana nicio ngatua anene ao na mathagwo ni tukenge ino Biblia hindi no jensi wona yokira ciana ici ni kiambiriria kia undu uyu wa Kenya ati magathagwo ni ciana nona na ciana ciao ri ciana ciao makaigaga ni ciao no ni maregete uthamaki-ini o maka ciana ikarega maithe mao uthamaki tondu marathana no ria ciana icio itakinya itarenda kana ti kwenda itarenda ni gwikirirwo maundu maria matarathoma katiba-ini kana watho-ini wa bururi na ciana ni ciohigite gukira maithe mau nimenyire maundu ciana nicio Isaia 3 na muhari wa 4 ciana nicio ngatua anene ao na mathagwo ni tukenge no raigwa ciana nicio ngatua anene uronire Gen Z uracoka urona angi moimira makanyitwo
ciana icio cia miaka 25 28 26 unakuma 18 makanyitwo magatwarwo kizuizini kuhithwo. ona these ntomia tota isihe maundu na mbere bishop he mwana murage eto Albert Ojwang. Nuona riu thini ni wa bururi gwirire ni uratuguga na ni urenda kugwa no kindu kiria kiho ni muthamaki tondu ti munabii anabii aria me bururi makana kuiguika ciana nicio igatuika anene bururi-ini ucio na mathagwo ni tukenge. Is not a word kuona ati ciana iria icietagwo Gen Z ri iroimire na iraiga no na iraga hana tutingitikira na iragia no camba na umiriru na iraimira na igathie parliament iyo ciithanagithio nacio makehera yukano anyita ine matiorire twiragwo ni amwatirire ta wa muratha ati mambatire na kure iguru omaga akone ukimomoro makwire na kugiguru aria ange makiarokana gukuthi makiona matinde gutengerania na finance bill wa mielo Isaia 3:4 ciana nicio ngatua anene ao uwa bonyite bururi wa Kenya ni ung'eng'anitwo naguo ni ciana ti athuri ta tene ida Kenyatta ati ni athuri marathi gucira hindi ya Moi ati ni athuri marathi gucira acha Kenya igarurukite igatuika o uria Biblia iraiga ati athamaki mara ya guikara me mwena wa Ngai me gutunyo hinya wao riu hinya wa wathani woyo ni ciana ndona na matho ni tukenge riu haha Gen Z na andu agimari na kiri na iretu na kiri yani youth yathane ciana nyi cia ngenge ciathane ndona ningi andu mwarwo ithano ningi no ni makahinyiririo o mundu ahinyiririe ni uria ungi na ningi o mundu ahinyagiririo ni mundu wa itura riao mwana kireria mwana ni akangatheria muthuri wa kiama onake mundu uria utari tariri okirire uria mutiko baigwa riu hana otocagia atiriri mwanari angatherie mundu uria mukuru na ndone tariu na agatindaga kuga atiriri njira-ini nie ndiũĩ ciana cia rĩu ũrĩa ciahanire nĩ ũrathi ũrathinga no we ũrenda ũrathi ũikare ta hĩndĩ ĩrĩa ya tene ndũngĩikara ũguo tene ciana gũtirĩ cingĩathanire nĩ athuri akũrũ kĩama gĩathiagwo nĩ athuri acio akũrũ rĩu today nĩ ciana icio cia ciana icio nyinyi iracaria mĩcemanio nona nao aria mambekire mĩcemanio ri oka kanyitwo aria mena ũgĩ ũcio marakontrol ciana ici ri tondu no ciana nao ri magakinyitwo riu athie agatuika atiri amwe nĩ maga na aria angĩ nĩ makua aria angĩ nao nĩ makirekio aria marekirio juice no ũhoro wa kũra ri nĩ kũhithwo getha ũndũ ũyũ wa woni ũyũ wa kuona mbere ri woni ũyũ wa kuona mbere ri batige kuona kana nĩ kũguoyo gwĩkĩrwo guoya na itua ndaigekĩrwo yani kũguoyokio rĩ na gũtigwo nda rĩ nĩ kuonio kuohwo kana gũtwarwo ciira-inĩ kana ki riu nona riu nginyagia riria hararĩ ũndũ wa ciana kũnyitwo mũno anake aitũ kũnyitwo mũno haracokire hagakinya mũthamaki akaiga matigũcoka kũnyitwo
no mwisho ni uronire Ojwang akigĩa na ũndũ ũcio wako mwanake munini na gwĩkĩtwo rĩu githĩ tuona ana arutwo kũu arutwo tuge atĩrĩrĩ muoroto wa kũnina gĩkĩ Ngai araiga nĩ gĩgathanarĩ nĩ bũrũri wanangĩkĩte Ngai akambĩrĩria kũrehe na angĩkorwo tũracoka ithenya rĩa kuona atĩ Gen Z ũrĩa yokĩra na nĩtũgĩtio rĩngĩ na yatonya kũrĩa na yaiga bũrũri ũyũ na yaiga na yagirĩrĩria na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka nĩ wagirĩrĩkĩka atĩ mwana nĩ akang'athĩria mũndũ mũgima ithuĩ tiguo twathoma na rĩrĩa twehere ho-rĩ nao ha ũhoro nĩ mũhari wa 12 nao ha ũhoro wa andũ akwa-rĩ ciana nĩcio imahinyagĩrĩria kũhinyĩrĩrio nĩ ciana rĩu aya maiga maathani ũũ ciana nĩ iranegena aya maiga ũũ na weterere kana ũregeri ciana nĩ igũtuthũrwo ndu tondũ cio ciũĩ ũhoro wa kuga na gwĩkwo no ti ũhoro wa gwĩkĩrwo guoya na kundũki kana kĩrĩa kĩngĩ rĩu nĩkĩo ũrona maimĩrĩte na ũru mũingĩ mũno ciana ici nginya ũkona thirikari yo nyene nĩ ĩrainainio nĩ ciana tũkĩte-rĩ ciana ici-rĩ iyo mathukuru imwe na iria ingĩ nĩ irĩkĩte cieteire mawĩra no ikaga rĩu kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ nao ha ũhoro wa andũ akwa-rĩ ciana nĩcio ikamahinyagĩrĩria na magathagwo nĩ andũ a nja magathagwo nĩ andũ a nja atĩrĩrĩ we atĩrĩrĩ andũ arĩa magũtongoragia nĩo makũhĩtithagia andũ arĩa magũtongoragia nĩo makũhĩtithagia rĩu nĩtuoka harĩ bũrũri ũyũ mũthamaki chance yake rarĩ njega mũno no ti chance yahanaga ya Ruto tondũ Ruto chance yake rarĩ njega biwa tondũ mũgambo wothe wa bũrũri warĩ igũrũ rĩake mũgambo wa kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we ona Gachagua ũngĩamũthikĩrĩria athiaga mũcemanio-inĩ Gachagua ndarĩ na politics nyingĩ na ndaragia maũndũ maingĩ aiga njamba nĩ ĩno njamba ti ĩngĩ nĩ mugĩte thamake nĩ ĩno mũthamakĩre wa Gachagua ndeciragia no ambe athamake we arĩ na ũhoti na ũnene wothe wa mũndũ gwĩtwo Ruto athani mona no Ruto-rĩ rĩu arenda akinyĩrĩrwo nĩ ciugo ici atĩ kũrĩ ũndũ kĩgarũrania kĩngĩgĩa na andũ no maige gĩtingĩhoteka no mũgambo wa Ngai no wĩkĩke bũrũri wathwo nĩ andũ anini na bũrũri wathwo nĩ andũ anini bũrũri ũcio gĩe mbica ya thĩ yothe Kenya na kwanja harĩa twerekeire no ũkorwo na tũtigacagũra athuri tũgacagũra ciana nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ haha aiga atĩrĩrĩ atĩ atongoria anyu-rĩ nĩo mamũhĩtithagia na magathũkia mĩthiĩre ĩrĩa ĩthiagwo nayo nĩũraigua magathũkia mĩthiĩre ĩrĩa ĩthiagwo nayo marĩ atongoria-rĩ makagũithia bũrũri tondũ thĩ yao-rĩ ti thĩ ya kĩroho nĩ thĩ ĩratũguga na thĩ ĩragwa tũhĩtithagio nĩ atongoria aitũ nĩwona irathoma marĩkũ na makagĩa na ũndũ ũcio wa gũikara mena ũru mũingĩ mũno magĩtwĩkagĩra guoya nĩ ũndũ wa kũũragwo no kiugo kĩraiga hĩndĩ nĩ ĩroka atongoria mathwo nĩ ciana inenehe rĩu gwĩkena nĩ Ruto agĩkorwo rĩngĩ akĩeherete kana ehere tondũ ciana ici ona ciekĩrwo kĩũndũ kĩrĩa ciekĩrĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩa kwara ngari meciria na ngoro ciao-rĩ na gũtua matua-rĩ
egotingithi wega Riu Bishop hawaiga uthamaki wa ciana na atumia mutumia nake gathana wanjuria kiuria cokera ringi to ndakinyita wega atiriri andu anja magathana athi thikiriria thiini no wa Jeremia 31 verse 22 nekinya hindi ugutura uriugaga no we mwari uyu uhutateire na ugacoka na thutha ni undu ri Jehova ni athondekete undu mweru guku thi nurathikiriria hau ni undu Jehova ni athondekete undu mweru guku thi wa ati mundu wanja niwe ndikiuria gyaku riu mundu wanja niwe ukagitagira mundurume Jeremia 31 verse 22 atia mundu wanja niwe ukagitagira mundurume aramugitira atia ati ne gwika undu ungi mweru aya handu naigua ni undu ri Jehova athondekete undu ungi mweru mweru guku thi ati mundu wanja niwe ukagitagira mundurume wewe tuma gwiciana wacoka kwero mundu wanja ati ni aganana ni magathwo ni andu anja ni wathikiria ngeretha ri batura mathagwo ni kwi na andu acio ni ogina ni athomu no thamaki ucio gisetwo ati mundu wanja waku mo niwe uri athanaga na niwe umwathani guku president kando queen niwe muthuri anaturagirio bana ndandu mathi kuina magira hari riu wakiuria atiriri we tondu Kenya urona teta ngihana ri Tanzania ri niwe riu ndare president uria arakuire tawo Magufuli no uracokire ngai amweheria ri no uracokire thutha wake gwatha Tanzania president eto Samia njira cia ngai tau Uganda yendete kuria mundu wanja no idamini akire anano wabutire fujo idamini dada na muthamaki uti wari muru woko takabu booster na ucio riu muruito idamini dada manyarira bururi ucio no igwa na bururi uyu witu wa Kenya kiugo kira igatiriri ciana ni cio iratuika anene nona na ndukakuria na njeri kutondu ngai okira na jinsi ndathomera Jeremia 31 verse 22 mundu wa njari niwe ukagitagira mundurume riu haria tulorete haria tuli Kenya ri kuringana na wathani wa ciana ri nitawambitie kuingia tondu tuonete ciana ona nicio ciarwerire finance bill wegi muno ona ciakwa ciagwagwo thaisi no turona no cirahitana na makihithwo guo ana magia na cine ne muno tokuo no akorwo ni tuthugite wathani ucio wa ciana wathani wa Kenya ri kiria kikigirio witikie na inyari ni tonyo unabii wihinya muno witikio ni andu tamu wake bi uria igaga ri twambagiria kuona ri tukero icihuru ta ciegirwo ikaimana guku ciuke cihuru ta igatuika ni andu ngona andu eru ngona mahobaniria bururi uyu na mautunyane na maikare hariguo twathwo tuyanda colony tucoke na thakame tucokerio gutu thakame na Kenyatta ni ho moragia atiriri bururi wi witu ri mungiuka mututunye atia na mwambiria kuga ki riria andu acio mari na mathia gututwiriria bururi uyu nigetha tuneo ri bururi uyu
wale kido hatari tiga settlers kulingana na kule maikarita dungu kudu Highland na kule kuki na makano baba leo ile kule kwe na makasho kama gathondeka icagi cikare andu aigu agikuyu andu aigu muranga kwari gicagi mwana na huko nyanda wakwari gicagi hada akanyua baba ali legia ng'ombe cia mutu weta mukanyi riure na guo bururi ri niguo thaitha no wathaithanagirwo uhoro wa githungu wona riu ngora aku atiriri gucoka mundu wa nja kiuria giaku twamba kuona haria ibuku riria riu turera kuona mundu wa Njomo wanyitanirie mawira hindi ya Joshua mundu wa akinyitaniria mawira meri amatatu atago na mundu wa Joshua etagwo Debora aya na uge muingi muno no menyo no Joshua akontrolagwo ni Debora atigerai haha itari guthiku na riguthio ndurathikeria haya Miriam atũrĩte na Musa niho harĩa ũrenda kugia atiriri mundu wa nja akahotekeka atĩa angĩhotekeka na njĩra ya Ngai atĩme tondũ nĩ Ngai ugaga Tanzania yagerwo njĩra ũyũ witũ no ĩgerwo njĩra ĩyo na wone kũrũgamĩte na andũ othe macangae tondũ ũrĩa ũgũka agathura mundu wa nja deputy gĩtũmi nĩ njĩra ya Ngai agakuwa mundu wa nja agakuwa mutumia nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ governors kiugo governor kana thĩinĩ nĩ wa kũrĩa governor arũgamĩire wothe is a government no agorariganĩrwo kwa mũhiano nĩ governor igana ũtarĩte magakorwo me governor atumia nayo ĩtagwo thirikari okorwo nĩ Kiambu ĩtwo Kiambu county wona ĩkona governor nĩ Kiambu gũtikĩrĩ reke tũthiĩ Kĩrĩnyaga reke tũthiĩ kũrĩa igũrũ reke tũthiĩ Naikuru nũrona no araciara na arĩ gũciara Amerika na bado ni president agitwo president wa county ya Naikuru no to president kiagiririo metigwo governor ni ora governor magĩkoretwo magĩtwo president na kurehe ũruguthi utagĩkĩheo ndũngĩ no raiga we wina ũndũ wĩthurĩirwo nyamũ yaku na ndũkwenda maũndũ maingĩ nona rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ Debora nĩgetha mahinda matige gwĩka atirĩri bũrũri-nya turenda kuona tondũ nĩ Biblia atĩ mũndũ wa nja nĩwe ũgatiragĩrĩra mũndũ rũme okay naho harĩa hagĩagire Isaya atĩ mũndũ wa nja nĩwe ũgathamakĩra arume kana arumeri magathagwo nĩ andũ a nja no rĩrĩ Debora ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja muka wa Rabban wa Betu niwe watiragirira Israeli gutirira Israeli nikyo ikurire twatirire nona judges atiriri we wathoma gĩthũngũ gũthoma judges ũyũ yathoma gĩthweri egũthoma waamuzi nona nĩra iria athoma Gĩkũyũ nĩ atiriri no warĩ mũtirĩrĩri wa Israeli nĩ mũndũ wa Njomo wetagwo Debora Biblia ĩratuona nĩwe warĩ mũtirĩrĩri wa Israeli matukũ macio narĩ mũnabii hena icigo igĩrĩ ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja wana namba 2 ũrĩa watiragĩrĩra Israeli matukũ-inĩ macio nake aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũkĩndũ wa Debora ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ka Rama na Debir o kũu bũrũri ũcio wa irĩma nyingĩ wa Efiraimu nacio ciana cia Isiraeli igathiaga harĩwe gũtuithanio cira she was a judge no harĩa atuithanagĩria andũ macira-rĩ
hari ni muti wari ho giti yake ya dia ikaiguka atuithanagia ciana cice macira. So she was a judge. Itu Githungu. Ya Githungu is a judge. Bona na wari gutirira ri ni mundu nyitireire bururi ucio wina atongoria arume na bururi ucio ni uri na atumia no tondu atumia matiokite gukinya igweta muno uri ona Gikuyu-ini ri maragire igweta ri gwakiona ndaku atiriri gwe commander ni kuri muna munene muna mwena wa ame kana wa kuria kungi ni mundu wanja na we ukuregia atia mabagire ikinya riu ria mbere gukorwo ati ni mundu munene wa bici is not a wada tiga ni bururi ugethi wikite ati wone niwe bodyguard ni kule bodyguard ya mundu wa president Ruto Ruto ni leo bodyguard mtu ya wona na we no wajogia kiuria tiriri agatiragirira atia mundu wanja agathaga bururi atia na tiga gwatha bururi agathaga arume atia kwale wathani wa wangu wa makiri arume makomaga uguo na nda agathiaga akuitwo na ng'ong'o arume no riria wangu wa makiri uthamaki ucio wake agambaga hanini arume othe magakoma thĩ kwaria gwika uyu tutigothi ucio uyu ni wa wathani watumia na wathani watumia ni mwega muno ndaririkana bishop no athiria David Tekino kijira atiriri bururi uyu ugoka ukonokio ndiko wathirikio ukonokana kuruguo ni mutumia David Tekino kana rai tuguthi party ingi imwe tu ya muthumbe muthumbe ucio no gucagura mutumia deputy wende kana ndwende na itu tondu atumia ndio muno makinyite gukorwo mena uge na kuonekana nio mena maundu makuite Kenya ikuitwo ni atumia gucokia uhoro wa Martha Koome nurona Maraga hau arakuite uthamaki wa Kenya macira uma mutheri na Maraga ndangioya haki niguo ni uka muthamaki mundu wa Joshua witagwo Koome nake ndangioya ona mtho mundu wanja kungigia president mundu wanja ona kana na makere ngiore tumere bururi unginyoroka ta kingi agikone na Ikuru governor eguthie kwero ciana no Ikuru igaikara irio uguo ema tondu ni moyo ucio ni governor wao na ni moyo ni mwega korwo ni kungia mangiambia atolewe ndio kana oyo ungu atole rora kireja ucio athite miaka kireja daisa na bakunu mwete na ba riu ri tukona kwatiriri ona tia ni handu hanini harahitani hanini so mwanamke huyo akikuwa sasa deputy bona riu ri uthiete hindi yake Kibaki mutumia ucio gwitwo Martha Karua ari iguru muno aiguagwo nginya akaiguo ni Kofi Annan aria mokite uteithura mbara ya Kibaki na Raila mutumia ucio athiurukire gutwara ari constitutional affairs minister of constitutional affairs nona athiurukanagio guo Kibaki akirite wabici cio mutumia utira munene muno na ni akoire bururi handu hanene muno tondu igire handu wa bururi bas handu wa bururi ogweri na uraganu ri bas tunine kiria kiu tukiguithanie Kofi Annan twetikira kumuigua ni tukio keki mugate tugitinye kwali ma minister 42 bururi urona wi muthini muno athamaki ministers 42
na makĩgĩa na ũndũ ũcio thĩinĩ wa Kibaki tondũ mũndũ ũcio arĩ na Ngai na ndiagwo gũtwarwo Mũgĩkũyũ arĩ na kĩndũ kĩarĩ mũtwe kĩonaga bũrũri ũyũ wothe akaũnyitwo na akona bũrũri ũyũ uma irima na Moi rĩu nĩekũthondeka tũrarĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kibaki Ũkuru andũ maranĩe tarĩ mbeca ararĩa nginyagia aiga atĩ reri ĩthiĩ nginya Naivasha station ĩrĩa nene ya GR ĩthiĩ Naivasha ũyũ woka arangĩrĩria kũrenga na kuga icokie Mombatha na port ya Lamu akagĩa na maũndũ maingĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ eciria maũndũ marĩa mothe Kenya Ũhuru arathondeka tarĩ magĩkũyũ nĩkĩo port ya gũtuo Naivasha nĩguo kĩareherwo aigaga nĩkĩkũĩte toguo kona Northern na Mũgĩkũyũ akoragwo Ruto ona tũkĩmũhe kura nĩ kũhingwo maitho ndĩakwa twahingirwo tũkĩmũhe kura na njĩra mistake tondũ ũngĩ ciana cianyitanaga ikerana atĩrĩrĩ njĩra no ĩno njĩra no ĩno wonaga kembere kahingĩte maitho no ũyũ ũngĩ wĩ thutha ahingĩte maitho ndiũĩ kana nĩwonire twana tatũ tũnyitĩte manyitanĩte guoko kana kamũtĩ rĩu gaka kangĩthiĩ kaharũke riko rĩ akagĩũka kaharũke riko kana irima njĩra no ĩno rĩu nake Gachagua ndakiuga kĩrĩa atwĩrie njĩra no ĩno na njĩra no ĩno rĩ Gachagua agĩtũgũithia nĩaheraga mehia I know that na nĩaigaga sori nyingĩ mũno but itingĩteithia ndagĩka ya mũthia rĩrĩa gĩcinga kĩhiũha na andũ nĩarakaru no mĩaka Gachagua aikire anegene nĩũndũ wa aini aya mathire kwa deputy president ira ndĩronire Karangũ arathire handũ araigĩrĩrio na aratũmwo mbere wona rĩu ngoreka atĩrĩrĩ Gachagua atwĩrie njĩra no ĩno haigirwo gĩcinga hĩno gĩtiarĩ kĩhiũ no mũndũ wĩtwo Ruto no gũthekatheka akaiga sababu itakaria hii kiti nĩ kwamba gũcokeria Gĩkũyũ mũrĩma Mount Kenya nĩ kũmacokeria ngatho no sio Mount Kenya nĩ Mungu aliumbia koguo nĩ atwĩrĩte Ruto nĩ atagĩrĩire gũcokia kĩambĩrĩria na nĩ twahũrirwo hĩndĩ ya Kenya ya Kibaki 207 iguo ũraiga atĩ nĩ atwĩhĩtĩire na we wĩna ma mũndũ ũcio nĩ athire ĩĩ tiga nĩ Ũhuru Ruto rĩa ngĩohi na rĩu kũngĩrũmĩrwo ũma na kĩhoto ona nginya hingio kwĩ bahasha ĩtagwo ya bahasha ya waki waki warĩ hatari sana bahasha ĩyo ya waki na ndĩrĩ yatumũrwo nĩ arĩgĩa ũtumũrwo koguo cirorĩa no ũhumũkio ona thaa icio ũcio wakĩo no ũhumũkio ona no tuge ũhumũkio na ithuĩ tũkorwo tũrĩa othe atĩrĩrĩ mlikubali kwa nini mchagua mũngĩamũcagũrĩra mara mũtingĩamũcagũrire korwo nĩ mwathikani ũrĩa mwĩkire wega Gachagua ndũngĩatwĩrire tũbore mũndũ atĩ njĩra no ĩno ona tondũ mũndũ ũcio automatically nĩ mũru aciarĩtwo mũru nona na wakũhatĩrĩria andũ Agĩkũyũ na no korwo to Ruto tu hihi rũrĩrĩ rwake kona thĩna na Mũgĩkũyũ tondũ rĩrĩ ona hĩndĩ ya Moi nĩ twakayaga na rĩu rĩ hĩndĩ ya Moi nĩ tuonaga nĩ twaheagwo irio mũno cente tondũ ng'aragu yakĩrĩ nene kaũntĩ nĩgagĩthirĩte mbeca Kibaki agĩũka tũkĩgĩa mĩrio na tũtionaga tũkĩheo irio mũno thaa ici rĩ na Ũhuru agĩũka na hĩndĩ ya Ũhuru rĩ Mũgĩkũyũ ndanaheo irio tondũ Mũgĩkũyũ nĩerutagĩra biacara rĩu hĩndĩ yakĩona atĩrĩrĩ nĩ tũrakĩheo mboco tondũ nĩ tũrakĩona mboco igĩthirwo ũguo tũkona maitũ makĩarĩte raini kũrĩa makainũka na mũgorogoro wa mboco hihi tokorwo matũninagĩra mbeca nĩguo na kũrũgamia biacara citũ
niguo tuthine tumahona na mundu mugutunda ahanagia na hiyo Moi-rĩ oigagĩrĩria njĩra ĩyo rĩu ũroiga njĩra ya Moi yarĩ njĩra njũru mũno tondũ gwĩrie twambire kũhutio ili tujue ni yeye twambire kũhutio ta kũrĩa Babuloni mĩrũthi ĩkĩamba kũhutio nĩgetha rĩrĩa Danieli arĩtio no agĩkinya ũguo-rĩ nĩ matawa maitho ma mĩrũthi nĩ matawa na gũcoka gũthathaya mũndũ ũcio na tũthu tũu twacio nona rĩrĩa gwathire thikũ ya gatatũ kũrorwo-rĩ gwatuĩkire mũndũ ũcio ndararĩo neho aigua nĩ arutwo na Ngai wake nĩwe Ngai ũkũhoya gũkumba Ngai witũ tũkĩrĩkia Ngai witũ wa Gĩkũyũ nona Ngai ũcio eho na ndatiganĩirie andũ ake angĩkorwo nĩ makirire hĩndĩ ya Moi nona magĩkira hĩndĩ ya Moi agĩtuĩka aikarire gĩtĩ 90 days agĩcoka agĩthurwo na tũtinegene na twĩkira bũrũri ũyũ wetereirwo ume na kila mũndũ nĩ ũyũ wetereirwo ume bũrũri wa Kenya to Kenyatta nĩ nũ gũtuĩka wake nĩwe kwarĩ andũ mendaga kũbinga wetagwo Bill Koinange wona George nĩ warĩ atonitie nũ wona kwarĩ na angĩ agĩcũrũ kwarĩ na angĩ andũ acio rĩrĩa mathiĩ maikara thĩ wona na Waiyaki wona macirire nĩ twetĩkĩra bũrũri wa Kenya ndwaingĩke thakame twakararia na twarega gũcũkana twarĩ mbara-inĩ rĩu athuri acio tondũ marĩ akũrũ-rĩ na ũrĩa marũĩte mbara-inĩ ingĩ makĩona athiĩ na mbere na nĩho heragwo ndũkanahe hiti rĩa kerĩ hiti ndũkanamĩhe rita rĩa kerĩ tondũ nĩgakũrĩa he mũtumia warĩmaga mũgũnda nĩgetha njũke he mũtumia warĩmaga mũgũnda nĩ ngerekano no yarĩ o irio tu anake makiumana kũrĩa kĩrĩma-inĩ mateng'erete ta na gũkũ Abardares mateng'eretie ngari magĩteng'eria ngari ĩgĩthiĩ ĩgĩkora mũtumia akĩrĩma mbembe-inĩ ĩkĩmwĩra mama tondũ nĩ ng'ano honokiai na niĩ ngakũhonokia one day nĩkĩ gũkũhonokeria kĩ ndeng'eretio na thutha nĩ anake maera kũnjũraga ithana cukai wona moka-rĩ ũmere makinyai mau ta marĩa mũndũ witũ ahũthĩrire kũrĩa njĩra oigire acio andũ arĩa mũrakinyĩra makinyai mau atĩ mania no mahithĩte gakoroba-inĩ hau nĩ ũyũ rĩu nake ũyũ mũtumia akĩhumbĩra Ngai anake mayũka makĩmwĩra aca yuma haha na nĩ watũhitha aca nĩ athiĩ me hau-rĩ Ngai ĩgĩkira tu rĩrĩa anake mathire na mbere kũbuata makinya-rĩ makĩũra makinya no anake acio macokire kwĩ mama makĩmwĩra nĩ wewe rĩrĩa ũkaiga itũra rĩrĩ rĩothe gũtirĩ mũndũ wa gwĩtĩka kana nĩ yaki rĩu mũtumia acokire Ngarĩ rĩrĩa anake magĩthiĩ na ũhoro gĩthira-rĩ Ngarĩ ĩkĩra mũtumia atĩrĩrĩ reke ngũrĩ tondũ mũtu mũno thikũ icio-ĩ ũkĩndeithio kũnde ũndeithio kũndeithia tondũ nĩ ũkĩndeithĩtie kũhitha ũkĩrĩkĩrie kũndeithia na ndĩkwenda argument tondũ nĩ mũtu ĩkĩambia gũtambũraga mũtumia na gũita hau na ĩkĩnyua thakame na kĩrĩa
utumia gari akuga buguti mugoki nona leo ule bara batereri na ibyo twahindire ruto niho ndiravuga twahindira ruto re tukirogare nero leo kare ni ahora microphone wakije manga indingi mwakira bugu no mukarira aradire kuri ubu na buri kuminaki ishabiri binema wemoira Ruto dagiriwe gashagura mutegi acha na niwe arambeyi agrathire na buri akamuhakia kiba mundu witu ona korwo twathirio kuri kama kwendete na rukae ko kwenda tade mu toro kuri ugo kyano kuri kaba mundu mwe akiehere ona amure shugota cia ugu ati nidaigawe mu ndaiga kone oharetie bururi no re uri ndoka tondu ibosi yakwa mu Ruto ari bona tondu akira akaida me akaiga you are both my boss na mwenda mkaulize my boss atura na kile akeguro kapira gai de moyo nenie de moyo yo le ugara gwatiri adikeria tia ukunekira ngari rucio lega kuria ne twakunekeire Ruto na tukiuga Ruto niwe na nie hakwa nie ndati kujana kuna tuwagai nie githura ire ndako kumbea gemera no ucio ndagirire na horu bare na twa ndio nayo ri tumundo twai tukingaukaga mwena twai tukingaukaga mwena leo ndereke ndo kubario na leo amaginya federa biona aria arugamite federa ine wona federa yo ina horu ojere ne uzabaki we ulimutojo ulimu wawe kila federa kuibaru na nere etete adu wothe atugo empty yes etete adu wothe no wona pick up etare na nyamushia mwena nekuya ndo badia makiwoa mwena na mwena ndisoka tukenderio slogania hasoras tugetekera kutuko hasoras tutemate ukomplain le mundu ali muno akitaka tuletwa dai tukaga bona hasa tawara akaigana nini ndari hasa mundu ali na mwingi muno wako attack wako attack mundu ali na gamu atiaji toyo na atiaji ali anyitoyo na atiaji ali atitonyita igole na gamu alitushokaniriria itukomba jerema chaina gamu boru no gathio mbele huyu mtu ni yule alituua huko 207 alitangaza wakikuu wote wanabe alitangaza na akaenda mpaka hii walishida wakati wa uchaguzi mpaka akalia machozi alilia kwa nini mtu akishinda unalia nini sikufurahi sababu hao watu ni wajinga na wajinga ndio waliwao leo getago Bishop Johana Gasheni na borogo gethuraikia 45 na nikuo ujagio gororia mwega noko ngijagia bururi wothe na gethurai kanitha ucio wi gatagati ga thoko na ningoragwo na mawira maingi ma Ngai riu ungiuka ni ugugia na kunyita umeria njega ugienda udusho wa mahoya ugienda udusho wa counseling yani tugiana mataro woka githurai 45 tukakuitia woka ni ukuririria kanitheno osana Israel igena baya kwa hii hau ni ukuhurira na ujire nirio guka todo andu no magitia mayuka ningi matha tubagana kanado tikai kugia na dili yaku utwike woka na waiduka utaundu mimi so gitawo Bishop Johana Gasheni no arige nigumbati gitara halo akujita Bishop
agikoragwo guku na kanitha wakwa witagwo Hosana Israeli wikuru guothe Kenya au corona ku kwanyu ni kuri Ramu Beketon kuria Beketon ndathie kuja ku 1982 ngoda tonyire ku ndia kwa shifter ona leo kuru ko uri njiti muno na gakigena ubizo wa kuiga record ya kuru kunene Dolet kulikanida na ikuru kudu okudu na mabrati macio na Nyandarua na Murang'a leo makanitha mahano no ni kega ngai. Thank you. Ndio tuzokeria ngatho nyingi muno Bishop ndu akuruta mwira mwega wa ngai namba ne kumekirira haria na actually gutiri video ya pitakona namba tondu ndi hotagia tondu ringi mundu agigakinyira hata hakuigua nambari wana ahitukirirwo no nambari hari screen aramiona throughout kumekia pia na tuzokeria ngatho nyingi muno tondu murorenio ni akwakiukiga na njira nyingi muno through taroma kuona fiwa na mahunjio maku na mahunjio maronereria andu njira iria njega to wega mwanake okire umuhoere umurathime binukie mundu no ndonete aciari ukimutwana njira iria yagirire ndugu abe agakirathimo kuma kuri aciari ake tondu aciari mapea party ni muno thini wa kirathimo kia mundu no nducio ni undu mwega Bishop muzogocokeria ngatho nyingi na mwirori wa Steve K Sanchez na tata waku goyo tukamucokeria ngatho nyingi muno nimwitikagia gutuwatcha video citu tu upload tutira undu we njira ya kawaida tondu gwikara hau utwirorere nginya video imekarika nigitio kinene muno ngiwa mwa plan mage muno ni undu ucio ndukariona go subscribe na baadhi gacebi Bishop he murata muno wako na niyo kwendete muno wako kuri UK agihurira thimo ni njira kugeithia ni akenagio muno newe no kiwa mu connect tukiarana toko mwana araniria dio yo tondu ni wana kihuriro ni aciari America niyo aiki no ayukeisha mibire gana kuhurira ugo fitu no konderia kuhurira ri muthenya mwana ari gukinyira ihinda ria ngai ngaido kinyithagia mahinda ndukanyona go subscribe ikondo subscribe ite na uhinya notification bell niguo upload videos itu ri ugatizia tukasi au kinyira na ihenya na weko go nito gucokia ngatho nyingi muno thank you muno Bishop thank you na ndakena kugoyo ndakena muno tata waku niguo na ngai aikurani niguo andu aingi ni magwikurora gina ani weko